I am already discerning a constitutional moment, and I want to be clear, not a moment to replace the 2010 Constitution, but one to improve on it. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya mambura ma 57 ma madaraka marĩa makũngũĩirwo na njĩra ya mwanya thingira-inĩ wa Iregi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. President akĩhithũria mũbango wa gũcenjia gatiba ndũrũgamĩte na gacĩra no karathondekwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mogarũrũku maya nĩ makinyanĩrio, akiuga gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya mangĩterebwo na gatiba ĩrĩ na mahũrũ. Political architecture provided by a constitution cannot support the growth and progress of a nation. That constitution becomes a cancer. Maya mothe rĩu makĩoneka kũriũkia ndereti ĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana nĩyo ĩkahũthĩka ta ngari ya gũkinyia Kenya thĩinĩ wa mogarũrũku maya. Constitution must be responsive to the aspirations of a nation and be a means to a greater end. Riboti ya mbere ya kamĩtĩ ya BBI yanengerirwo mũtongoria wa bũrũri mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na mbere ya mũrimũ wa COVID-19 wĩthecereire gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwarĩ na mĩcemanio yatabanagio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ marĩa mangĩenda mekĩrwo thĩinĩ wa riboti ya mũthia. President ũmũthĩ akiuga mogarũrũku ta maya nomo mangĩhũthĩka kũrehe ũrũmwe na kũrigĩrĩria ngũĩ cia thutha wa ithurano. But fundamentally, the constitutional moment that I discern is one that will bring an end to the senseless cycles of violence that we have experienced in every election cycle since 1992. Ũcenjia wa gatiba na gũtiga bũrũri ũrĩ na ũrũmwe nĩ mamwe ma marĩa president akoretwo ekĩrĩire na njĩra nene na ndarĩ aigua guoya arĩ mũingĩ-inĩ kuga gatiba ya mwaka wa 2010 no mũhaka ĩkĩrwo mogarũrũku. Imagine our nationhood also without changing our political architecture. But we cannot change this architecture without re-engineering our constitution. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra riboti ya BBI ndebe akoretwo akiuga rege no kũrũgama ĩrũgamĩte kwa ihinda na wona kĩnanda kĩanyita mwaki no megũcoka kĩharo rĩngĩ. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Bunge ya bũrũri ĩgacokereria ciikaro mũthenya wa rũciũ thutha wa rũtha rwa ihinda na mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ yao nĩ hamwe na kũmũrĩka mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio wa ũcenjia wa gatiba ũrĩa ũrongoreirio gũtongoria bũrũri thĩinĩ wa mogarũrũku ma gĩgatiba. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ hihi mogarũrũku maya magekĩrwo mbunge-inĩ kana Kenya magaitĩka ndebe-inĩ oro rĩngĩ kura-inĩ ya mawoni, na angĩkorwo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkahũthĩka, hihi kũrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno.